Nĩ ateti matiganĩte matĩĩte gĩathĩ kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ ũtongoria wa kĩama mũthenya wa Juma gĩa kũgĩra certificate iria nĩ ũira wa ũhotani ithurano-inĩ cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kwa hivyo wamesema watatuitia na wanaendelea kuzitayarisha, ni vile hawajamaliza kuzitayarisha, lakini kati ya leo na kesho members of parliament na women reps watachukua hapa, hao wengine governor na MCAs watapewa katika county. Kũringana na kĩama, ũheani wa certificate icio ndũngĩkinyanĩire mũthenya wa gatano. Kĩama kiuma ihenya-inĩ kũrĩkia marĩtwa ma andũ arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani gĩcoke kĩmaneane kũrĩ IEBC mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Certificates icio rĩu ikaheanwo kũrĩ ahotani kuma mũthenya wa rũciũ. Magacigĩra obici-inĩ cia kĩama kaunti-inĩ, o mũndũ kuma kaunti-inĩ yake. Nakuo mwena wa Roysambu, gĩthurano kĩa gĩturwa kĩa mũmbunge gĩgacokerwo rũciũ ta ũrĩa igoti rĩrathanire. Ũguo tũrauga nĩguo kũrĩ na nĩ igoti rĩtuĩte ũguo mũndũ ũngĩ wa kuga otherwise nĩ wa maheni. Nĩ rũciũ rũcinĩ mokĩre tene mathiĩ magaikie ballot mathure mũtongoria ũrĩa makwenda thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa mbunge, na gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ matigatuĩke confused. Wega gavana gĩtiracokerwo, kĩa women rep gĩtiracokerwo, kĩa senator gĩtiracokerwo, kĩa makanjura gĩtiracokerwo, gĩtĩ kĩrĩa gĩgacokerwo thĩinĩ wa Roysambu nĩ kĩa mũmbunge. Ithandũkũ rĩmwe nĩrĩo rĩgakorwo harĩa, ballot woe ĩmwe ũthiĩ wĩikĩrie mũjumbe ũrĩa ũkwenda harĩa acio atatũ ndagweta, Lee Muchiri, mũndũ ũgwĩtwo Mabaka na mũndũ ũgwĩtwo Ihenya wa Ndirango. Maya mothe mokĩte o rĩrĩa ateti matiganĩte mambĩrĩirie kuorotwo nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra wa iturwa iria marathukĩirwo matathurĩtwo atĩ tondũ nĩ maiyũkĩtie tigiti wa Jubilee. Mimi nimekuwa nafanya kazi na wakazi wa Kirinyaga, kwa hivyo si kwanza hati ni mwanzo nimeanza kufanya kazi kama nimechaguliwa. Nimekuwa hapo mbeleni hata miaka 3, miaka 2 nimekuwa hapo Kirinyaga, tunaendelea kufanya kazi kwa sababu zile miradi ambazo nimeanzia na kina mama na zile kazi ambazo ni za charity ambazo mu wanafanya nimeendelea kufanya. Na kama jana ambapo watu waliangukiwa na nyumba, sasa ningekaa pale na trakta zangu, mtu ameangukiwa, watu wanakufa pale, si mpaka niwasaidie? Utongoria wa Jubilee ugĩte atĩ tigiti no ngerwa ya mbere na harĩ na gĩathĩ na mũingĩ tarĩki 8 mweri wa 8 na nginyagia mũthenya ũcio arĩa me iturwa-inĩ kahinda-inĩ gaka magĩrĩire gũtambũrũkĩrio gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire angĩkorwo nĩ mahotire kana nĩ mahotirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.